Rwĩmbo rwa kũng'ara nĩruo rũkoretwo rũrĩ tũnua-inĩ twa aingĩ arĩa maremenyeretie kũnyuĩra njohi irabu-inĩ, kuona rĩu icera rĩa irabu nĩrĩkĩrĩtwo gaturumo nĩ igomera rĩa homa ya COVID-19 thutha wa irabu ciothe gũkũ bũrũri-inĩ kũhingwo, watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba kwa homa ya COVID-19. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ na arĩa maremetwo nĩ gũkirĩrĩria nyota ya njohi na rĩu marethana na mũcuba, gũtekũmakania nĩ mũthemba ũrĩkũ wa njohi ũrĩ thĩinĩ wa mũcuba ũcio, bata tu nĩ njohi. Endia mũcuba itũra-inĩ rĩa Magundu mwena wa Imenti ya Rũgongo kaunti ya Meru nĩ amwe arĩa marĩ gĩtengere-inĩ kĩu, kuona itũra rĩu rĩtuĩkĩte kĩnyuĩro kĩa njohi, na ti njohi tu, nĩ njohi ngananie. Ngumo ya andũ kwĩnyotorera itũra-inĩ rĩu nĩrĩo rĩtũmĩte anini a cibũ mwena ũcio magathĩke mũbango wa kũhũra birigiceni itũra-inĩ rĩu, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahotete kũhithũkia lita 6,200 cia njohi ngananie thĩinĩ wa itũra rĩa Magundu. Tuko hapa area ya Magundu pindi ya kupigana na pombe haramu, sana sana sababu ya hii vita ya COVID-19 ambayo watu hawafai kukongamana mahali moja. Ndio maana serikali imetoa oda ya hata virabu zifungwe. Kwa hivyo watu wetu after virabu zilifungwa, hapa ndio walihamia kwa hizi mapombe haramu. Anini acibu marauga matiotete kũnyita mũndũ ona ũmwe, kuona nĩ metheraga rĩrĩa makinyĩrwo nĩ mũhuhu atĩ nĩ kũrokwo. Na tunataka kuambia kama vile slogan yetu ilisema, mpaka pombe wakati itaisha ndio tutapumuzika. Kwa hivyo wajue tunazindisha vita yetu na hatutapumuzika. Anini acibu mwena ũcio maugĩte no megũthiĩ na mbere na birigiceni yao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia ũnyui na wendia wa njohi ngananie kaimana, gũkũ makĩũria andũ matige mũtugo wa kũnyua njohi ngananie, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ andũ marabatarania maikare maraihanĩrĩirie nĩguo gwĩthema na mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũtangĩthingatwo rĩrĩa mũndũ arĩ mũrĩu. Wanjiru Mita, Inooro TV.